Hena mutumia mwiriturega gwikira rugano akaiga ati onaga clitoris yake ginya akarigago niki gicuhite hau. Ni aramaka karigo kena ciega igiri. Yes, na tumia ngina maranjiria ati kuma matanajia show ici citu ri ni mamakaga makarigo kari clitoris yao inene niki. Reke nguhe confidence one uwe inene no uwe njega. So ndugacoke gwitigira kana inene kana nini o ria muthuri gutari kiga giake gutiri ciga naine cia thuri. Ona ithuĩ clitoris ici tutikoragwo kwina ngimena kinene karungo na ki so cikoragwo cihana uguo. So mutumia ndakemene to ni kinene kana ni kanini kana niki. Actually community iria ingi ungithii mwena wa Ikamba-ini ungithii kuri Uganda na angi aingi mathomithagia kana kuma kanini kugucagia nigetha raihe. Ta imagine kiga gitu ki haha ni wekira mubuto uyu ni urathigina hena iromo hena ki hau ni hathigi ni uku ungiaga guthambia wega ni gukorwo na mathina maingi muno. Number 2 wina urugari uroima na thiini no ngiroima na guku nja. Mutumia ucio aga kurora wega kiga kiu kirituraga na infections. So angikorwo ni ndagikorwo gi sweet na nigetha gikorwo gikiendeka tiga gutuika mutumia uria ati ungithiwana na muthuri uhingure maguru uguo ekwamba gwika uguo. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi. Ni mwiyoko wakwa ni tinambe ukorwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira. Ni njito ngwa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigu aka Mama wa Murio. Ni mwiyoko wakwa ni ati maundu maku no mathite nambe ukorwo makigacira na tukakena muno ni tondu wa wendo waku. Umuthi ranya mukire moko imwe kumugi muko wa Dabi Praise Road Karatina. Gwira guku ni kundu kwega muno ngindo huruke na family yaku na arata aku especially wewe nda handu hahoreru handu hararugu irio cia kiri ungithi huruke wega na family yaku wicirie horo wigi Dabi Praise Road mwena wa Karatina. Tukoragira tafara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu mari tondu mako makira thini wa uturo kwina andu angi moko kutono mekwenda kuruta ma stress kwina andu angi moko kutono mekwenda gukena nikio twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tukagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guteithia twakinya 250 subscribers ngai akurathime no turakura ngiri magana matatu twi ha tukite njira na tukakena muno tondu wa wendo waku ngai akurathime na gwike wega no tukwiragira mekere eku ya guthina mbere ukoro kigacira rero ukoro kiheo ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop but you are not able to develop because of money challenges or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tata wa Utamus in the house umuthi twina maundu maingi muno tuna discussion ya mwanya muno tuko tukikwariria biridi maundu maingi muno menjera. Karibu sana. Tata wanyu wa Murio ni urakenio ni Dabi? Ni guku ndigatira reke ngwire. Dabi ni kundu kwega muno goja guku tuheo nginya marikiraina rigu uguo riu. Ni mere nginya wale walisema hatutaenda bali hapa ni wapi? Ni mwalimu wa Kem. Ni gwageragia guthomithia uhoro wigi decane na anonini na ndiranyita. Ni wathoma nyamũ ta icio? Hena anonini, decane, octane, nonene, pentane, iyo giarikika hari. Uiso ni ndui twambiririe hau ni ndui. Twathoma ndio nikiza gwatianga ni concentration yanga ya ndari thomire na hata haijanisaidia kana ndianyita niki mwalimu aroiga. Guku gwetagwo Dabi Praise Road mwena wa Karatina. Arori atiriri. No heo ta thiku ithatu cia gutara. Guku no wikare but it's a very beautiful place. No kena computer ya. They ha noni. Ndugatumia andu moke kubunja ite guku no ni haroka undu ya andu haroka ka undu we fulani ya hogu gitira ni guteithiria kira guteithiria
Bethe nä kä twä ragwo na hä ndä andå marona na kä mwä rä rä kwä na itanda rä rä kwä na itanda å komagä rwo wä kahombo io gä a gå ikä igå rå wä må ndå rå me kwä get one buy one get two free agåikia å guo waingä ria å guo rä gä a gå cokia å guo maita merä no kä u andå arä a makona sensitive bana nyonga mankä rä nä rä waingä ria rita rä mwe gaita oro rä mwe karigwo otherwise kå ndå gå kå nä kwega Kai ni mangenete ndona må no it's a very beautiful gå kwä na riko kwä na na må tirabatara kuma na kå u nja and then it's quiet It's a very quiet place. Nä kå ndå kwangenia no nä wanjitaga tå ke gå kå last year ngaremwo ti kå rega ma nä ramenya maå ndå marä ndarä namo last year no nawe ma rä u ngå ka gå kä må rehe gå kå må rehe ä å cio å renda kå rehe å renda ndehe kari nä taramenya rä u tondå kari no rä rakena tagaithia rero nä getha makĩmenye tata in the house my goodness mwä roreri wa ngå gwa Karanja MCTV gå kå no maica tå rauga maica no maya nä kå relax gå kå na nä thengio nä gwä bamĩrĩ ya Debbie nä tondå wa gå gä twä tä kä ria tå rutä re wä ra kå ndå gå kå nawe no gä å kä ocere njätagwo Karo your health coach kana tata wa må rä o na nä ngenaga må no rä rä a ndä roka haha tå karanä ria maå ndå ndoraga maå ndå makä mä rä ra marä a matå rigicä ire tå ngä mahå ra kå rigä rä ria na kå honia mä rimå sawa sawa so å goka tå karora nä atä tå ngä ka nä getha tå korwo tå gä ikara må tå rä re må kinyanä ru å rä a Ngai atå mbä ire igå rä a macio nä ngä koragwo na non-profit ĩtagwo Health Sister Foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithia arwaru a cancer kå pick up the pieces after marä kia treatment na kä rä må ndå atigwo ekwambä rä ria na kå rä agakorwo agĩteithä rä rio å horo-inĩ å cio igå rä a macio nä ngä rä må ciä wa kå hurå wa caregivers wĩtagwo Healing Rain Center ukoragwo kuria Rungai Kenya kuria ungiuka ukome uheo irio cia kimerera u relax ukorwo ugicanjamuka no kiriruka tondu hindi ria ndirari na grief ndirateithikire ku na ni ndirauga na ni mundu ngi ni ngwenda ateithike yes thank you, that's a beautiful thank you the horror wa sexual and reproductive in fact that's your area, that is my area yes na nikio wetagwo tata wa murio nikio mwanjitire tata wa murio na ngitika na ndiramakire muno tondu kahinda-inĩ gaka kararĩ karitũ ũguo no ndĩrathomirie ũndũ ndĩramenya ngũgĩ atwĩroreri aitũ makoragwo makirĩte hau ndũngĩmenya nũ no ndĩramenyire who is who makoragwo matwĩroragĩra tata na mama wa mũrĩo na nĩ matũhete gĩtĩo na nĩ makenaga nĩ content ĩrĩa twĩnayo we ũratwĩrorera hau wĩ who is who ũkirĩte ũguo thengiũ we ũratwĩrorera woyaga video citũ ũgashare rĩu nĩ mũndũ atĩ ũngĩenda kũmenya impact ya wĩra ũrĩa ũraruta ũngĩkona video yaku nĩ yathiĩ ya gũcokerera we ũkore tu TikTok nĩ twathiĩ twa gũcokerera ũkamenya video nĩ yarĩkia wĩra wayo nĩ kinyĩire andũ aingĩ nginya ya gũcokerera we mũndũ ũrĩa ũkwendaga kũhutia Ngai nĩ areka ũkinyanĩria so wona wa share ndũkoragwo it is not in vain it is not in be our ambassador ikiria mũndũ karinki gaka oigwa nĩ wateithĩka tia kũgunĩkaga rĩo wiki ikiria andũ arĩa angĩ ũmũthĩ I want us to talk about how you can make your vagina sweet and tight nĩgetha andũ matige kwaka macoda matige kwaka makondo matige kwaka kĩi na ndimũ na kĩ you know so ati murenda vagina ikorwo haha ngane hega gũkũ nĩ kwega this is very intimate of course yes any na nĩ tũrĩga gwĩka show twĩgĩte-inĩ no gĩtikauga atĩ kĩarĩ kĩnini rĩu haha ndikĩũĩ nĩ hega you know here is good we can have a good discussion so twara mundu waku wa utikundu ta guku muke mwaranirie maundu guku uguo mucoke mwathi bendu mutige cira turenda gutua vagina sweet and tight and he kindu kingi wiga and ni sweet and tight na he undu ngi ukugite no tukuririkana njuga maundu maingi ona dictionary ni maundu amwe ndaigire makiandikwo kuu na nikio twi relax ti uguo tondu vagina twambirina ri vagina ni ndui vagina ni kika kia mutumia kiria gitua mutumia na gikoragwo haha gitire kundu kungi tutige gutu taiwe wina kio nakio watongarera mutumia ona ni tuire tutungirira thomithia gituti just gatwira horo wa vagina tugaconoka dia mwete makona baba wanyu ni oi ni uri makona mama wanyu ni oi ni uri guti mundu toi ni uri mundu wothe ni oi ni uri so tutige gutua twambe tutige gutua tari kindu gutari kuo na gitari kindu gitangiaririka so hindi turakiaririria ri tutirauga undu we out of this world so vagina ri ni kiga kia mutumia kiria kiumbitwo kihana uguo na hau thiini wa vagina kwina maundu mangi maingi maria tuonaga na maitho to ni njira ya kuingira na kuu thiini ona ni weka wega muno ni wega ceri marute riri na tigo gutinia ri
aciari mambie kuruta ciana horo wigie vagina kana ona penis kana kindu kingi hena mutumia mwiriturega gwikira rugano akaiga ati ona ga clitoris yake ginya akarigago ni kiki gicuhite hau ni aramaka karigo kena ciega igiri yes na tumia ngina maranjiria ati kuma matanajia show ici citu ri ni mamakaga makarigo kari clitoris yao inene niki reke nguhe confidence one uwe nene no uwe njega so ndugacoke gwitigira kana nene kana nini o ria muthuri gutari kiga giake gutiri ciga naine cia thuri ona ithuĩ clitoris ici tũtikoragwo kwĩna angĩ mena kĩnene karung'o na so cikoragwo cihana ũguo so mũtumia ndakemene to nĩ kĩnene kana nĩ kanini kana nĩ actually community iria ingĩ ũngĩthiĩ mwena wa Ikamba-inĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Uganda na angĩ aingĩ mathomithagia kana kuma kanini kugucagia nĩgetha ĩraihe njigua andũ atĩ akũrĩa Ikamba-inĩ atĩ agucagio akĩrwo na aka no katuka no katuka ugo ni kuga mundu ngi wanjiraga ndiamenya ati wigande atendi are you there help us to understand ni kuga ati but ndukemene tondu ni hena majini maremena ati nduriri ingi ni kugucia yangi ni gutinia ta imagine so I mean it's a very sad affair ati tutiendaga nginya kwirora kwina atumia majini nginya ndagia icio erore ni ubatie kurora ugakimenya ate turaririria ki haha ndugithi wirorere uthi urore wone arafu ingire nginya mwana magethambia mathambagia haha iguru matekwenda kurora wega no menye nona kia mwana gitirikira fully develop ko gakirite oguo ya mutumia mugime koragwo hano ni ukuona kalima ka mathuguma ni ukuona kalima karia mwana ingagirira nako imana ni ukuona haria ni kindu maite Mighty man of God. Don't you Andikania prophet. Mighty man of God. So, iria yobetwo ri. Tukereri horo wa vagina ri. Ndenda twambe tunyite ati mutumia ni ari marima meri. Kimwe haria mathugumo moimagira na haria muthuri aingagira na noho mwana uma. By the way, ni turamenyeire uguo thiini wa show-ini ino. Yes, kwina andu manjirie mafiu matiroi. Na no message ura mundu me. Ati muthuri kiga giake ni kimwe na irima riake ni rimwe haria mathugumo moimagira na hospams ciumagira na ithuĩ mutumia twe igiri haha uguo tukoragwo tuhana ta mucobe uguo haha uguo hena kindu gitagwo clitoris iyo turagweta clitoris ndiri wira ungi thiini wa thi tiga gutuma uigue wega haina kazi ingine no uguo tuona reka nini na guku gathiĩte uguo gakaingĩha haya haha gatagati hena iromo tucietaga iromo oguo kanua gaku kahana actually kiga gitu giko kihana. Okay. Dukai kugugura nda gwiciria. Ndakuona na kuraihu. Kana kanua gaitu. Kuna andu magiuaga ati kiiganaga ati uria kanua kaigana niguo njigana ndiri how do it nduri wa it's unproved science how ni science itari ndamemenya so tukiaria ri hena lips iria cikoragwo mwena na mwena na rimwe ungenita kanua kainamirĩtwo uguo kaida one good so rimwe ri kwina mundu wina iromo nene oguo tumbitwo kwina mundu kona iromo nene yes oguo tumbitwo different miromo hena ndumena ndirwo ni mwana wako kwicitagwo full lips andora me iromo nene na nicio thiku ici teenagers marenda maugaga I have full lips mundu wina iromo ndungu gwicitagwo full lips half lips quarter lips oguo noguo tumbitwo so angikorwo ciaku ni nene ndukemene akorwo ciaku ni nini ndukemene o mundu ngai akiumba ni amuheire size yake ni kuri ciega ngorani yes gistingikorwo na shape ni different yes however siko cikarite oguo cihana oguo however no kore citahanaine number 2 kwina mundu ngeiro moicuhe kwi mundu iromo nene kwi andu meiromo nene haya number 2 haha iromo-ini oguo ngai atumbite haha ri ni hairu na hona ha thiini ni heru atumia na guku thiini ha thiini wa iromo citu tuko tuhano okay tuko he soft he sensitive na hena rangi mwereru gukira hau iguru angikorwo iromo ciaku ni njiru ndugacoke ukakunjira nguhe maguta makweruhia gutiri kibati uko ci njiru kumbiti uguo uria wonaga amwe mari iru guku no haha thiini hako hahano he mutumia wothe tondu ni nyama soft ina hau thiini then hena irima riria mwana aingagira na hena irima riria mathugumo maingagira na thutha wa hau hena njira ya kioro iyo ni utureta vagina ndamitariria wega aya kwina njuiri cikuraga kuma riria mutumia atiga gutuika mutumia na atiga kana atuika mundu mugima ni akuraga njuiri iyo ni ikuraga igathi nginya njira ya kioro kinene kwi andu me njira ya kioro kinene ikamba toguo goka nginya haha na mundu wina
kindu ta PCOS ni ciambataga ugakora ni ciambatire nginya PCOS ni ndwe PCOS ni polycystic ovarian syndrome so ni condition yige ya atumia riria ovaries either ciraga kuruta matumbi maingi kana cikaruta matumbi maingi na matumbi macio makuma me marwaru ni turi ari uhoro wa PCOS cikambata nginya mukonyo-ini ta kia muthu akambata njuri icio cikambata ungikona ciakira haha haria ciagiriro no gukorwo itagwo bikini line haha uguo hau ungiona ciakira hau ukamenya ni mwiri waku urakwira wina hormonal imbalance okay so ndukana uka make sure no wa concern no wagĩa na concern kahinda gaku ka mweri kaumagira haria mwana aumagira enda mundu anyi tuga tutigucoka kwa assume andu ni moe let's not assume will not assume kahinda gake gaku ka mweri kaumagira haria mwana ukagira na kahinda ka mweri kwina atumia gatana kinya magĩa thundo ina ruo imwe kana igiri thundo iria ugiaga guku nigia kwina amwe magiaga hau thiini wa iromo cia vagina bora ndikaigire na ku thiini na ku thiini ru ni murimu no haha iromo-ini cia vagina kwi mundu gia kana haha bikini line ni aramenya ni mutumia uratwirira ni aramenya ni kindu tondu urakiona ni uramenya ni kindu we ndiramenya uraigua tari ndahana kahari so kwi batumia magia thundo no after periods ikora kana igoka hindi ya ovulation so mutumia ndugacoke kugia kieha no kahurira wina ruo ruingi muno makite riria gathundo kau goka gacoka kora wagirwo ni kumaka riria goka na gatura hau haya mutumia angirora vagina yake kana hutie aigue hena batata cikurite afatie kurorwo tondu most of the time ikoragwo either herpes kana HPV human papilloma virus so human papilloma virus no ikurie warts tunyamu tubatata titikani titakabatata nitarire katunyamu tukuraga uguo so warts no sikorosi uguo so ngikona kauri kana ugithi gwithamba hutie uigue wina kori ni ufatie kwikate kurorwo kau niko kayo no kumake no pimple ino igiaga hindi ya kahinda ka mweri no tere ugiaga haha kana haha uguo hatiri handu itangigia ni sawa sawa twarikania no uguo kindu kingi atumia mokaga kunjira ri ni riri makanjuria atiriri kari kindi na kindu ndiroima kindu kiu kiumaga kuma riria watigire gutwika kairitu na gatietagwo giko kia mutumia etagwo vaginal discharge iria Ngai yombire nigethe thambagie vagina yaku tondu vagina ndakwira ni muromo wako igira na guku thiini ukore cervix ukore vulva ukore cervix ukore jikane ukiruto tuonie kila menya ni wenda kuona muno tondu uguo rataririo so sina ku thiini na mama ni uruma itu mena ku thiini tiguo Ngai akiombira kimira maithori na ku thiini akiombira maithori kanua gikira ke mata na mama twagikira muhura etagwo muhura uguo niguo vagina itu yo tondu ni na ku thiini na godi na thuri iyo naguo ro hingura kuhingura guthiete so vagina ni ri kindu kumenya watwikire muiritu kumenya watwikire mutumia ugithio twika kairitu wambagia kuruta kamira kega Ngai yombire ga guteithiriria bacteria icio cina ku thiini citikae guthukia na gutheria ni kamira kariumaga always kamira kau niko imaga na kaumaga kuringana na matuko maku ma mweri haria mari taru hindi ya ovulation kaumaga kahana kimira kia mundu tari na homa kimira kihana riri mururu wa itumbi asa gitihana mururu wa itu tiga mururu ucio ungi etagwo atia hau hangi itumbi ni thiritire kanyamu gakaga yethe one ucio niguo mururu kiu kingi kau niko kamururu kau ka iguru kinyamu kiu kihana kindu kiu kihana kinigino kimathambi ile ng'ombe ita mathambia njau so hindi ya ovulation ile mathambia njau macio makoragwo me manyoroku undu megwitikiria sperms that no ciuke cingirana ndiri gutariria ovulation niki ovulation ile itumbi rirarutwo kuma haria ovary-ini nigetha rikori haririe rieterere itumbi ria muthuri nigetha ciuke cinyitane cigie mwana riu hindi yo mathambia njau macio makao mahana uguo na matikoragwo mahana ta mai fiu na ti mahati hana white so na ni matinungaga manungaga kaundu kega karaguciriria muthuri mahana riri nona cuba ino haha gatagati yes so iyo ni hindi ya ovulation just before your periods ikoragwo ihana maziwa mara ikoragwo ihana kindu kimata so discharge ino ni thie gicenjagia ni gutuika white tutigimeta white pure na tutigimeta cream white handu hau uguo gatagati utigiti hanini you know itangi mwana ruri ta nona shia area yo ki white yes ki white no ni sticky
weka ũũ rĩ ndĩkũgucũka ta kĩmira ĩgũikara mwena ũyũ na kara gaka sticky then hĩndĩ ya kahinda ka mweri ndĩgũkorwo ya ready ningĩ warĩkia kahinda ka mweri no ũkore gĩtuĩka brown haya so nĩ ũbatiĩ gũikia kara ũkarora aca ĩgakĩruta nĩyo ĩrutaga nĩyo ĩrutaga tigana nako kwanja gaka no karute wĩra mwaganu mũno gaka kari kaigana kĩga ta gũthiĩ gũtesti uge reke ndore aca ndũgathiĩ gũikia kara discharge nĩ ĩrutaga yo nyenyewe nĩ ta mũberethi so discharge ĩno rĩ ndĩbatiĩ gũtũma wĩthũe ndĩbatiĩ gũtũma ũnunge na ndĩbatiĩ gũtũma ĩkorwo ĩgĩtũma ũigue wĩ uncomfortable instead Ngai amĩũmbire ũndũ ĩriumaga na ĩgeka atĩa however discharge ĩkoragwo ya acidic tondũ nĩkĩo atumia manjĩra atĩ thuruarĩ yakwa nĩ hĩa haha gatagatĩ nĩ tondũ discharge nĩ acidic nĩgetha yũrage kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ yani ũtũraga imagine ũrĩa tũiguaga ũtũraga imagine tondũ anathomithio ũhoro wĩgiĩ hot flashes ũkaigua ta twĩkagwo so ni discharge yo na ĩkoragwo ya acidic nĩgetha ĩhote ku entertain environment ya sperms actually yũmbĩtwo rĩmwe ya kũraga sperms ũtuĩkaga maita maingĩ o ũrĩa mũtumia he argument ĩyo ĩkoragwo ho mũtumia ũrĩa agĩa sex maita maingĩ athaka immune system yake no ĩthiĩ tondũ ĩtũraga ĩgeragia kũraga sperms rĩu nĩ rũgano rwa thikũ ingĩ so ĩyo nĩ discharge na ti gĩko kĩa mũtumia gĩtuĩkaga gĩko rĩrĩa mũtumia ũcio e mũrwaru so akorwo enda gũtuĩka vagina yaku ĩkorwo ĩ sweet ĩkorwo ĩ clean na ĩkorwo ĩ tight no mũhaka wĩke maũndũ marĩa mangĩtũma ndũkagĩage infections infections ici rĩ twarĩkana hena marima mau mũtumia marima matatũ marima o irima no rĩrware irima rĩa mathugumo nĩ rĩgĩaga urinary tract infections UTIs irima rĩrĩ rĩa mũthuri kũingĩra na mwana kuma nĩ rĩkoragwo rĩ prone to kũgĩa mĩrimũ mĩingĩ no rĩgĩe yeast infection no rĩgĩe pelvic inflammatory diseases na kũu thĩinĩ biũ no kũgĩe fibroids no kũgĩe cyst na kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio no cigũkiumĩra gũtiga irima rĩrĩ so rĩrĩ rĩa gatagatĩ nĩ rĩbatiĩ kũrorwo mũno makĩria na ningĩ gĩkĩ ĩno rĩa nathutha nakĩo gĩko kĩa nathutha kĩngiuma njĩra ya kĩoro kĩnene ciũke irima rĩrĩ rĩa gatagatĩ nĩ thĩna gĩko yani irima rĩrĩ rĩa gatagatĩ rĩkoragwo in danger no rĩheo gĩko nĩ mathugumo na no kĩrĩheo gĩko nĩ kĩoro kĩnene na nĩkĩo hygiene ya mũtumia gĩko no Jesũ agĩkua gatagatĩ ka ici erĩ angũgĩciragia na ihenya ubakoli wito wa mutu tondũ rĩu ũrĩa atĩrĩ mwendo kwenda mũici na mwendo kwenda mũici no gatagatĩ na no nĩwe kĩhumo kĩa muoyo nĩ ehia no nĩwe kĩhumo kĩa muoyo irima rĩa mwago na Ngai nĩ mũbanga atekĩrire mwago haha gĩcoka gĩkĩra danger igĩrĩ danger ici cierĩ na mathugumo maya mangĩhĩtia marore mekũrũrĩra haha so we need to be very careful na nĩkĩo he mũtumia ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata nĩ njĩra ũtĩ kĩndũ kĩmũkenagia ta mũtumia mũtheru you are right so ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata nĩgetha ũrigĩrĩrie rĩrĩ gĩko gĩkĩ gĩtigoke haha na gĩko gĩkĩ gĩtigoke haha number 2 kĩga gitũ gĩgatagatĩ ka magũrũ na kĩna thĩinĩ gĩtirĩ na nja ta kĩanyu so baithĩ kĩga kĩanyu gĩkoragwo gatagatĩ ka magũrũ kana na mbere kĩhaha iga igũrũ tondũ he ũndũ Ngai abangĩte atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ mbegũ cingĩthiĩ atĩ ũgĩthiĩ na njĩra ciringane aya mũtiringanagĩra twĩciragia mũthia tũkengere tũrĩa twa mbũri ndũngĩcigua by the way twĩimagina mũthia ta mbũri ndũngĩcigua mũthia ta mbũri mbũri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rĩrĩ ĩrĩa mathai korwo nĩ mũrĩ ngengere mũgĩthiaga mũkĩgambaga ũguo nĩguo tũimaginaga so ta imagine kĩga gitũ kĩ haha nĩ wekĩra mũbuto ũyũ nĩ ũrathigina hena iromo hena kĩ hau nĩ hathigi nĩ ũkũ ũngĩaga gũthambia wega nĩ ũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno number 2 wĩna ũrugarĩ ũroima na thĩinĩ na ũngĩ ũroima na gũkũ nja mũtumia ũcio aga kũrora wega kĩga kĩu kĩrĩtũraga na infections so angĩkorwo nĩ enda gĩkorwo gĩ sweet na nĩgetha gĩkorwo gĩkĩendeka tiga gũtuĩka mũtumia ũrĩa atĩ ũngĩthiĩ wona na mũthuri ũhingũre magũrũ ũguo ekwamba gwĩka ũũ tondũ ona tuĩka hena mũthuri ndĩrakũthoni nake ndikaga nĩ kwaga nĩ mwaganu atĩ rĩmwe nĩ endaga kairĩtu karanunga mathugumo cio nĩ mũgũrũki tarĩ angĩ ũcio batiĩ gũkorwo batharĩ ndĩramũria atĩ
ati rimo muno ne ndakuigua kakuka ukienyeji uguo hando ndiamuria what do you mean ai ati nginya ni athuru ari akanungira ai there's no glory in that ni uramakirie muno na no nyende murori atwire no agire atiriri aenda kuigua the natural sense of a vagina. Yes, that is how it should be, not mathugumo kana giko. So mutumia no maka hygiene, it is one of the key things. Now ni undu wa kuga horo wa hygiene kwina atumia nao matunyitaga uru magathie bafu na gakunia karia gacinetwo na thabuni makageri gutobokia na ku thiini ati mathambi ucio ti wira waku. We thambia tu gukungikinyira no ti uthambi na thabuni no ti gukumutha we thambia na mai plain. Akone ndakiga gyaku iko gikarite wega. Thambia na mai plain na akone akigwa wena gikofi undu thambi na mai macumbi tigana na ku thiini. Angikorwo wathi bafu ndo ikagia gakunia na guku thiini tigana kana guthambia rurimi uguo na gakunia na thabuni tondu kiri mutheru tiga guikia uguo raikia indo niguo kugia infections. So akone ukwenda kurigiriria infections wa mbere nyua mai ma muoyo the water maya water mai nyua mai nigetha riri mathugumo maku umenye waga kunyua mai nduragithomithia horo uyu ati giki ni gicokaga na thiini ngai kagakwa gicokaga ate ndiui ndimenya mutira wangware na kumbatara wa murehe guku ndambi andu amatara ari mari menya ati horo wa itirekaga uguo no we katu ikare uguo so akoni nda vagina yaku ikorwo njega ri nyua mai tondu waga kunyua mai ri nona haria athuri mathia magithugumaga bara-ini haria handikitwo uciko njoya hapa ndu igua ukindungiriro uguo niguo kiga gyaku kinungagirwo ni mathugumo maku. So mutumia ni abatie kururaga mathugumo make matigagituike ningi plain ta mai tondu he dehydration na he overhydration. So mathugumo maku magio no ukorwo me hau gatagati matigakorwo me matune na matiranunga muno matiranunga uru yani urorage mathugumo maku ugithuguma. So mathugumo macio marura ni megukurehera mathugumo macio ni makua bacteria iria ciumite nda na no cigere mathugumo-ini bacteria nyingi no ciuke cithucio no he hau. So nikio twanyua mai andu makajuria ati gunyua mai maigana atia nyua mai maria maiganaine na mwiri waku o mwiri wa mundu ni unyuaga na unginyua mai maingi mwiri waku no ugukwira. Namba 2 atu kunyua mai tiga kunyua tondu thiaga mathia makiumaga na ndona he chance higo ciaku nyua sip at a time ungiakanjira ati itakingaraga macio ni maheni by the kwina andu maiga matingaraga macio ni maheni ni ungaraga no uria tu ndumenyerete itikwira ati ni ungarite otherwise ndungikara utari na mai kiu nikio gatuma tunyue mai. Of course nituranyua mai nigetha nginya nda itu igithere nigetha kioro gitu gitikome na kuria ko ringio ina infection ni kuga tagatiri ni ugithuguma ri infection mutumia wina urinary tract infection urenda kunina wamenya no aigua infection ina niguo kuhe maybe signs ya UTI wabiru ni kwamba kunyua mai nigetha bacteria yume tondu bacteria hithite thungi-ini ya mathugumo no ririkane thungi itu ihaha uguo njira ya haria muthuri ingagirira ni haha thungi koragwo haha. So kwina atumia magia UTI makatinda makiblame muthuri ati otwakoma na muthuri wakwa ni ngia UTI niki tondu thungi haha nawe raingira haha na raingira akiumaga agathogotha agakora mathugumo maria mekuwi mena giko magia giko ri o ria arathogotha uguo bacteria no ikarakara. So mutumia akwa ni ukuhota guthuguma mbere ya guthi kuonana na muthuri waku kimwiri sawa akorwo ndungihota tondu ringi ni gukihiuhire muno thuguma immediately nikunyitanire ni gukinyitanaga mukia kiuga ni tugithii kaende warikia immediately after sex please thi uthugume thi onakorwo nduraigua ta wina kindu thi uthugume nigetha bacteria ya thogotho no coke unyue tumai nigetha twike atia tutherie no ungikorwo wina tumai hau mutana kiruganirira wambe ukunde tumai it is even better na warikia ri unyue tumai ningi warikia sex ri thi withambe onako ndugwithamba mwiri wothe oya gatambaya wihure friction iyo nake ni akuhathigino yake ningi sperms nduramenya kuria citiki kagiko kau no kanunge he kagiko kanunge he mutumia ndanatungana na mutumia ukaigua anungaga giko ati no gakwire ira ni arari ngwataniro kanyamu we kanungaga he gagiko kanungaga ni tondu wa hygiene iyo so weherie uguo nigetha turigiririe irima riu wagwetagwo ndaikana hena andu maiga ati kundu gwetagwo gatina kanungaga kundu gwetagwo uguo ndanaigua kundu gwetagwo uguo metirwo uguo niki kuo gatina ni gukiri no ndiraigua kanungaga no kanungaga haya so mutu twanyua mai ni undu wa gitumi twanyua mai ni undu wa gitumi kiu wa keri turore bacteria no ri tungimiteithia ate tumiteithagia na kombucha kana kindu kigagatu kombucha no ni teithagia kana kindu kigagatu no korwo ndika ni ukunyua hanini tanyitira kama iki gakwa ni kagwa ni ko ndirenda guthondeka
kombucha ni kindu kigagatu ni kindu fermented probiotic itagwo probiotic tutiakirika na maundu maya mothe ni bacteria ino ni kombucha ni kombucha na mutumia ni afatie kumenya ya kunywa kindu kigagatu every day yogurt kombucha tepache ni fermented pineapple ucurumu gagatu kuria mboga gagatu itagwo sauerkraut kimchi indo gagatu murusi kuria ungigikiona kindu kigagatu is very important na gikorwo fiu nduri na ndungi uwi oya itunda taria passion fruit kana itunda ria guti kindu tangi ferment utangi ferment go ferment ndi kuga atia uri hega sukari kanini muno nigetha ucoke ukunike uige ndumaini igagate undu thutha wa thiku 3-5 ri yakoge kindu kigagatu taru maya ni macani ngagatitie no ugagatie hibiscus no ugagatie ki no ni urabatara bacteria itagwo scoby so nigetha weke atia kire fata wayo ri ni guthondeka bacteria historically bacteria nginya no ihago ikuruka ogwo wothe no yumire na mathugumo nikio mutumia uragia urinary tract infection ndi muthondekaga na mai kombucha na kindu gitagwo simos na kanyamu gaka wendete gitagwo happy vagina oil atumia ni twende kamusoriso kamusoriso gaka ri nguginia kenagio ni gaka muno auga kahano kaundu we kahano kaundu fulani kahano kuringa kiama mufe agia gukari no kabatithie uranyitagirira no wike mugambo katekist Patagia ukaigongona ri no tuge mithe ya mugambo so mutumia wa kana akorite ni mundu riri ni mundu mwitikirie no amukirithie gatoreki ni ahetu hinya wa kwamukirithia no ti mwamure good no ahingura kombucha no itu wona wamio na to itu yothe kindu gothe kigagatu kahinguraga kahora otherwise ni ugwithamba nayo yothe fermented yes ni ugwithamba nayo na kombucha no nginya muthuri no anyu ndukembe wihikiririe nyweni-ine mai kombucha nginya mwana wa mwana bora ni araria bora ndaronga no umuhe mutumia wina kai wathani mwana wothe ni aronga ndarongo ukanywa girathi imwe tu muthenya umwe tumenye kwina ciana ciongago ciongo mwana wina miaka 30 tokuo bora tojira wa mundu mami wa mundu kawe tari nyina mwana wa nyina asari ni njira mwana wakwa ni ndi mwana wa mami witu yes so wona wethamba ukehakaga tumaguta uria wihakaga uthio ni kurigiriria urinary tract infections rucio turaria mundu wina UTI no ngimenya atia wina UTI amwe maturagwo ni ndeno ya kiendo gaturwo ni mugongo ukaigua wathie guthugumwa raigua ukaigua tarugo ni uria okageria kiria wakunda weka ni uria kaiguaga so mundu wina UTI no aremwo ni gukorwo ki have sex tondu wona wakithi ku have sex ni gugituika sweet na ni uraigua ruo ndungihota so umenyerere UTI icio ugaturwo ringi ni ndeno ya kianda mugongo wathi guthuguma kaigua kana kaigua hikitwo wakinya tukauma toni na tukiuma kaigua ruo ruingi muno ni bacteria riu hene ngikoragwo njira ya kioro giki kini riu haria muthuri ingagira niho mwana umagira no ugie kindu riu ugie candida no ugie infections nyingi cina maritwa maingi different ona cio riu nakuo ku tuthondekaga ona kuo riu mutino wa riri umenye ni horo cio wa vagina ni umakagia muno tondu bacteria no ingiuma haha yuke haha ni ukorwo na thina no ungikorwo na UTI unywe dawa muno cirehaga kindu gitagwo yeast wage yeast unywe dawa muno ciuragaga maturaga marwaga so no mwaka ucimenyerere cieri na nikio ndathondekire kamaguta gaka ga kurigiriria cieri so njira no muthuri aingagira ri angimenyera guthiaga agika kwa magara no anyitora ndiri matai gutenderia bacteria cia kanu agekira mutumia ucio agature murwaru handu ha gutuhuthira matari nduhuthire gaka ka sex lubricant akagetagwo sex lubricant yes tuthiraga sex lubricant uhaki oguo bata ndukaingirie no ingire gaka uria gathondekete no ingirie so tiga mata maya mena bacteria nyingi muno so watwara hau mutumia ucio no amu expose haha kiga giki kimuthuri ingiraga ri gitiendete kirugari kingi kia kuma na nja kiendaga kirugari gia kuma na thiini so wekira thurwari nyitanite guhinga uguo kwa kuhigia kunikanie na thurwari ya nylon nyitanite ukagea infection wakorwo ni ukwenda vagina yaku ikarage njega hinguraga after thinasara ya hwaini urekira thurwari ni kimuthuri mutumia ikara komando nigetha uhihie uria warutaga mask sawa ukarutaga thurwari ugekiraga thurwari size yaku ugekiraga thurwari ya cotton
nituriga gwika nawe ya givax kodagama ugekira thuruari yani riri conducive cotton igahota kuhihia uririkanage mask uria wekunikanagia kindu kingi kingicangira gukorwo kiga irima riri agatagati rikirwara ni kuria mairio mena sukari sukari kiga giu gisamagu wakio gitinda masukari muingi mutumia akoni urenda vagina yaku yagire tigo gidirira akoni urenda vagina yaku igie sama tanyihanyihia masukari maya wone uri ukugia sama uwezi atande sama atia tondu wena sukari ni wagitigania naguo tatigana na masukari wone come and tell me kana ginya akoni kuria masukari ya itunda ria nathi ya itunda ria icungwa sukari uyu mwega masukari maya mangi towa saitu tanyihanyihia ma starches ndiroga weherie tanyihanyihia starches umenye ginya kamwiri gaku ni gwikaraga form kehoge yeast ni kenagia ma infection maya maguthinda magicoka irima riri agatagati ni makoragwo makirehe magicangirwo ni sukari so ni wega unyihanyihie unyihanyihie sukari unyihanyihie sukari wa soda sukari masukari macio ma energy drink maki macio mothe ukanyihanyihia wone ria muturire gukwagirira nyihanyihia kagano wanyihanyihia kagano ginya ngano wanyihanyihia no ukwagira ukwagira atia ukwagira muno wanyihanyihia ri uka make sure nae no wongerera tubegu thiini wa irio turiga gwika show nawe gikwira thuri ni magagirwo ni muturire wa mbegu riu nake mutumia ni gubatara kuriaga mbegu urie mbegu cia marenge urie mbegu cia meloni urie mbegu cia mbegu icio nyua kamaguta gaka ka black seed oil every often yes black seed oil ukanyua nyua tumaguta twa thamaki withondekere kuria nigetha kwagire sawa sawa haya ndio akinyihanyia ria mafoga maigi nigetha mafogari makorwo magikate makirehe tendero macoke magatume digestion nigukwira gwatumia ati maria mafoga ni matenderaga muno yes na nimeguteithiriria guchangira guthondeka vaginal discharge nyingi na njega haya ningire ni urenda na ngadi mami witu ndagucambithia ndiraikara uru menyera maundu ndamenyera guikara uguo so wona wamenyera kuria mbogari urakorwo githondeka we mwene ya matunda akorwo ni kumagarite na nduramenya uria ugwika nduramenya vaginal dryness ati ni athia kuria ni akinyire igongona ni kinyire magaririe kuina rwimbo rwa kuingira mitha ni kuregire muragerie kuingira ukare muthika huitoroka igura imera ejuro kuinga urageria kuhingura ukarega ni kumagarire fiu reke nguhe thiri menyera kuria kana nathi no kungiremwo fiu uthi woe njagi ya kurita emwe wikire mai mahiu ucoke wikire inanathi rina nginya makoro mario wikire kindu gitagwo cloves na korwo ndui kuria kuruta cloves unjurie cloves ni ndui cloves ni spice gai atuheire ni nguru no nguonirie yo nyenye cloves ici ngima ucoke wikire okra ni vegetable ikoragwo ikigucuka wekira ogwo wikire mai mahiu ucoke ukunike utige mahorahore tanyua mai macio njire kana gwaku gutikwagira uguo mutendero number 2 wakore mogwo oya simos akorwo ni kwenda simos njega ukawiyire RNB ni ngukuhe na akorwo ni handu ngikiruta thiucarie hau hangi simos ni seaweed na wekoragwo ikigucuka ogwo indo iria ciothe cigucukaga ni citeithagia mutumia guteretha inanathi ni riteithagia guteretha so menyera kuriaga indo healthy nigetha ugie no tenderu muingi uraga tondu mutumia ndari na mai na ndarari indo ciratendera na ndaratekikia kiga kiuri gibatie kwenjwo uri ogenda kwenja no enje nona ritu ndira ikarite enje rimwe gokanye riu uguo no gujika uri uraigwa ni kwenda kwenja ni enje ona ni mwe ngia ngarekereria ndia ringi ngenja ndenda gututhura bara tikwega kwa raha zako madam ka style yako wewe nginake njiraga muthuri wake amwirie ndakenje to ni ciramutema ateigua atarate modioi kwa nginake wendaga ni njurico ona njurico ni cire value ngai agicikira hau atumirira muraona na kimwiri cikihutani uguo ciri okawira cikirutaga kuri angina omendaga muthuri ameraga ndrenda ngore ku kuhana ria mwana bas akumbe ni wewe so kwenjari it's up to you when ni decision yaku to kwi mundu riri njuri ciake nacio ni cikura na ihenya gugituika githaka riu agituika githaka no na hygiene ni guthigina ta imagine kwina masuire maingi ni uthiginite ni urona wi kahindini ka mweri
something hard so kwenja nie ndiendaga njira mundu it is up to you kuringana na hygiene yaku then ucoke make sure nwarĩaga irio cina ki taru mutumia ucio remereirwo biũ ni ndimuthondekeire ha erogenous package ingimuteithia eke atia akorwo na hinya wa mwiri kwina red marker ya mutumia we menopause na maundu ta macio but mostly tarora unywe tumae unywe kombucha unywe probiotics ni kindu kigagatu urie vegetables urie matunda ucoke wige hygiene wikire thurwa riria yagirire wahura wa thurwa yaku anike nja na mahedi tumereka kumekira show ya thurwa anika nja nigetha yeast yo ndikae gwika atia gukuria aya niki kingituga withambe wicoke wako ni ukienja gukienje irire miega ucoke withamba ukihaka tumaguta uwo wihaka tumaguta tutu haya na tumaguta to happy vagina na ndituthondekete effective against yeast and it is yeast and urinary tract infections. It is antibacterial and antiseptic properties. Antiseptic properties. Yes, so na oria wiroraga guku na ko ni renda gutua vagina yaku ikorwo na sama ni sama gani murio ndumaga na ku ati guikia no wende vagina yaku igina murio ni igina sama na muti kuda kombucha happy vagina no nyo to mai ikira thurwa rire yagereire ikira thirare mihora no mianike riua yes wona warikio guo wakinya ni hau ni tugukwira shwire ngiturika uri gwikate mutendero riu ukariri nitukihariri riu ni weka guo wothe ni wanyua mai ni wekira thurwa rire njega ongo ni ukinjaga ni wenje ni wa na henda wa imwe situmaga andu magie na my infections na situme vagina yaku yagera na andu matige kwijitiriti yagera thai tiga gwithondeka hena ndawa imwe situmaga kuringi kwi mundu ranyua ndawa muno dawa cia family planning ni situmaga kuhore na gukorwo kwi ti ciothe nyingi ni tondu ni cia kurigiriria ndukae kuohanda hormones itikaingihe uguo ni cia kurigiriria ndukohenda so atumia ingi ni manjiraga rimwe ona muthuri agari kuingira hormones no si affect kiga giki of course mundu wina fibroids mundu wina PCOS mundu wina cyst mundu wothe wina hormonal imbalance no atume kiga gake ni giturakiriraga na kina thina muingi muno akarutaga giko kingi yes kindu kiranunga kiure kiu kingi ni atiri riu ni twakimenyerera na wahe uhoro igi guthambia na nguri ubatie gwika na irio ubatie kuria you know all that riu thiini ni kiga giki nigetha kinyite kimatari ona mundu menenda ukingira handu ha matari you know sometimes you igua ginya conversation ni makiro haha ati anga ndiragwire ndemu na kina kiugo you know conversation ni teyo kiga kiu ugibatite guikara ati gitaitio wega heno undu ungika mumenye ni kuri na theories cithiaga ati mundu agia mwana ni anenehaga ati ura mundu munene no gwe munene you can imagine desiregi ugura kwera wate koguo niguo mundu munene ayako ni mundu meri ndagikoragwo na mbegu cihana gathaburia kasuku uteko gweta andu maritwa gweta andu maritwa ate no uthira kasuku gagukua tutienda gwika body shaming ithui we don't want to do that ndĩrenda kũmenya ũrĩa wĩciragia mana ndĩrenda ndĩwika ngirĩti ũguo imwe nĩmicaga kũmenya ũrĩa wĩciragia tondũ wĩkaga tori ase ate uri mutumia gutungwatera kiromo kigara thimu ino ri ndino baitari kana rĩngĩ korwo atĩ by the way mundu munene nĩ vagina nene asa no size uria mwiri waku wigana tiguo kuga ati uguo niguo kuri tondu gikiwa mwiri ni munene ati ukorwo wina ritho rihana tosi you'd be shocked ukorete kaire kenda you know I mean na twarikane na tiriri one uririkane vagina hau niho mwana aumagira hau niho muthuri ingagira niho mwana aumagira kiongo kia mwana kina age nyingi na ciande no ngai uria kiumbite it is elastic with his creativity and enormous ndagitari gynecologist angikwira mutumia arikia kugia mwana after 30 minutes iko kianjia gwicokania kio kienyewe so it knows how to na aria mathie kugia mwana na ni matinio ona ni ndagitinirio tondu mwana ucio ari munene no maka ugetinirio watumwo ni hanyitana vagina yaku yana tinio eni
gĩciarĩte atakĩrĩ maheni. Yes, atumia aingĩ arĩa magĩte mwana no natural birth nĩ matinĩtio no matumaga ũndũ mwega ũndũ hegũcokana na ningĩ rĩ muthuri ndaingagĩra haha vagina ni muthuri thiana na hau thĩinĩ wa valve na hau thĩinĩ handũ hahana kanua gaku handũ hau niho hecokanagia nĩ hecokanagia na harĩ ingagĩra rĩu nĩ irima-inĩ ti nĩ na hau thĩinĩ so one first of all ĩkoĩ mentality ya muthuri kũigua kana nĩ actually muthuri angĩciria wĩ mwaramu aingĩraga kaigua wĩ mwaramu angĩciria wĩ tight hingo ciothe iguaga wĩ tight. So first of all it is the game of the mind. That is the first thing. Number two ti gũkiuga atĩ mũtumia erekererie o ũrĩa ũrakũra gũkũ ũkagucuka ona gũkũ gũtikũrĩ ũndũ ũguo gũtagwo collapse kũgũnyaras gũcuhokas ona gũkũ noguo na nĩkĩo kinya nĩ ũkoraga atumia angĩ makinyia mĩaka 70 ũthiĩ na igũrũ nĩ agĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo vaginal prolapse waikarire ikamaka aikara ũguo nginya nyama icio ciana muscles icio ciana kũu thĩinĩ cia vagina cigeka atĩa cikoima nja cikoima niĩ ndioĩ kĩndũ kĩu nginya rĩrĩa ndekirwo hysterectomy rĩrĩa ndarutirwo uterus yakwa ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu ũririkane thĩinĩ waku gũtirĩ na kĩndũ kĩnyitĩrĩire ũrĩa rĩu hagucagio rĩngĩ tuze yani ndirĩ kĩndũ na kũu thĩinĩ tiguo so ingĩaga kwĩmenyerera no yumĩke nyama ici no vagina ciaku cigakoragwo ciĩna hau nyamũ kĩu kĩna thĩinĩ kiume no ũrĩa rĩmwe kĩa ng'ombe kiumanaga na gũkũ nja yarĩkia gũciara ona mũtumia no auma nĩ ũguo angĩkorwo arĩikaraga nginya ikarĩte thĩ no athi gũthuguma nĩ abatiĩ gwĩka atĩa ta mũtarĩ abatiĩ rĩrĩ kũnyita akĩrekagia tondũ ndireka ũguo rĩu ngũkwĩra atĩa ndireka ũguo na nda vagina yaku rĩ oketi yaku oh tiriri bureka rake shu okay vagina yaku rĩ no nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkeo nona hau ũguo kĩga-inĩ gĩaku ndenda wĩke ũũ nĩ ũrahota gwĩka ũguo ndenda ũnyite tarĩ toraigua gũthiĩ bata mũnene na nĩguo nyitĩrĩire kana rĩrĩa ũtaraigua tarĩ mathugumo ũrenda maume ndiũĩ kana nĩguo inyuĩ mũiguaga no ithuĩ nĩguo tũiguaga hold ũkarekia na no hold maita hold nginya harĩa hothe ũngĩhota kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ nginya ndagĩka 30 sekondi 30 ũngĩ ndagĩka ĩmwe acoka akarekia ũrĩa ona wathi gũthuguma mũtumia ndũgathi gũthuguma ũthugume yes ũthugume maũndũ mamwe wicaga korwo no nyonie mũndũ practically no ndingĩhota tondũ no practical ndingĩhota gwĩka ũguo nĩgetha rĩrĩ ici nĩ muscles oria ici nĩ muscles na ici nĩ muscles ona vagina oria mũndũ abuildaga muscles cia gũkũ rĩ build your muscles by Kegel exercise holding inside kunyita kurekia kunyita ndagĩtarĩ wakwa nĩwe wathomithirie gwĩka Kegel na kĩnjĩra nĩyo nyende wĩkage ũguo and the best time to do Kegel it is when you are having sex mũthuri akĩingĩra nawe ũraruta na nja na akiuma na nja nawe nĩ kũingĩra okay mũthuri akĩingĩra ũguo ũramũtindĩka na nja na kĩrĩa roima na nja ũramũgucia na thĩinĩ mũndũ mwaganu mũno we kuti kũ illustrate ndĩra illustrate atĩa kamwena kamera ũyũ thĩ yothe yone ũrenda kuona rĩngĩ nasarĩ mwarĩguo gũkũ rĩ gũthomithia andũ aigĩte kũmenwo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩrĩndĩ kĩaremire Musa so Kegel exercise it is very important ũgĩthambia indo ũgĩthiĩ kanitha ũgĩthiĩ praise and worship ũgĩka atĩa ũgaikara ũgĩkaga ũguo but the best time nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũra have sex tondũ nĩ gũtũma ukahold na nginya utuma nginya your partner aigue thithi mwega ekenere so gikeno kiu kirehagwo ni gwika uguo watu guthi guthuguma iko the same wathi kioro kinene tiga kumirwo ni kioro muno nduga nikio tugo nywe mai tugo rie mbegu ni undu wa fiber tugo unywe ka black seed oil kana ka olive oil kana ka coconut oil nigetha kioro gyaku gitikome uririkane kioro kiu mugikaga atia koguo vagina yaku igwiciria yagirwo ni gwika igukora ikarite o na nona nyame nayo nuko na thini ukumenyera gutindika umenyere gutindika no ririkane mutumia ko no agire mwana na natural ri ni watindikire mwana ti kuga vagina yaku ni aumanire asa no ni gumiteithia gucokana so especially warikia kugia mwana uikare wikaga atia menyera kwaga kugia na constipation
menyera kwaga kugia na constipation ya kumirwo ni kioro na ndio raharwo ni ugutuma weke atia so tight. That is how you tighten it. Yes. Yes. Tiga uthi gwikira indo cia naku thiini ati nigetha tighten. Tighten no ino riu ri ndithikagio na thiini tufamaga hau iromo-ini stigio ikara. Stigio kuboeka. Utige wikara siromo boeku. And also and finally you know when you're in the game enjoy the game. Enjoy the game. In out listen. Akigira nawe ni kumoroima nawe kiuma like enjoy. Let be the game. Yes. Uwo. Kigira ineria. Aiko hena kindu arume mendete ni vagina. Isama. Muiguaga atia? Aya ndotige kuona you know something that you cannot explain. Ti kindu gia gukuthi. Ti kindu gutire ciugo cia thi cingeigana gutariria. Kai. Gutire kindu Thank Ngai ni gutumbira murio tocio. Vagina. Yes. Ona arume ni kikimuimaga thutha. Mumete thutha batinite mumete thutha. Ndiguite Bishop JJ akiuga kiugo vagina ni kiugo gega muno no wite mwana waku vagina. Wetage uguo. Vagina njoki. Vagina nyambura. Wakiwa ni ritwa riega. Yes, na kuo guku ri, na kuo guku makwapa no anga tugugikara tukinuga uri hygiene. Uririkane muthuri ni agusagiririo ni uri ora kaundu karanuga. Thi mutiendete geria turanuga wega. Of course yes. Handu ha gugitindo kihuthira perfume ndina deodorant natural. No uhuthire deodorant yakega perfume kega na ndakwendia kakagwo haha uguo perfume na wendo kathi kugura iria cia raithi tone cigucina guku. No perfume ihakagwo haha uguo haha na haha uguo thutha nigetha woka kunihagi uguo ukaigua haha na haha na ugacoka ukeheka haha nigetha riria turigeithania nario rihutia ukaigua ga scent uguo niguo tumanage ga scent mutige kwihaka perfumes guku makwa guku ni uguthukia guku. Yes, the reason why turakore tabarire no muriro gitu ni wega kumenyia tumwire ati ni wega mundu amenye niki akuwite tondu mundu metha indamagirira Ngai na vagina na ni mumina aturageria maru. So ni kindu very important in humans body. Na thiini wa muturo wa mutumia vagina yo niyo kuigite ku by the way there's nothing else. Iyo vagina ko nduri nayo mandungire ku makondo ina vagina ndungire ku uguo so ni bati kumihe gitio kira ira deserve ati iyo niyo ya gutwarire ku na nikiga otaire ingi atumia tutige kugura nguo njega mukagura ciana nja wega no Ngai kiruhuo kingiuka turune thurwari iria muragura ati ucenjagia nguo iguru no thurwari ciaku tu uikara mieri 3 niyo twarikanira 3 months maximum ya gwikira thurwari ati thurwari mu ura thurwari mugwanja uthathi thutha wa mieri 3 ugacenjia thurwari. Yes, it's very important. Ta mukinyi uria ucenjagia thurwari ni bati gucenjio the same thing as the bra. Yes, kiwikiraga bra kuhinyanitio uguo to no kuigua ruo na thuri ni mwendete nyondo muno makasike ate asimenyerero and be smart dikira tuthurwari twega tota turiku twega uguo turangi uguo twega ni muthuri wa kwengira to favorite turiku tuthurwari turona uguo tu seducing one uguo ai athuri ni muona atumia maranjire matigocoka gwikira tona sometimes ni monaga ni haria bata ukorwo muhikite naranjirire kwagwata ni kwagwata ikiisha imeisha ikishikana imeshikana uturaga wiyuragia gia vagina ndikiri kugucokeria you can imagine atiriri niyo neta wanjokeria ciothe ni tondu riri ni ngwendete kuona mutumia angiota atia guikara na vagina yake kwaja Kegel exercise ora wigi kunywa mai na kama ukienda ngodo huta gwekira tuthurwari na kina kunywa kombucha na ku avoid induce na sukari kuria tudo turakagata wega uguo it is like you have no mutalia vagina compressite ki by the way no education no tari kuo ene iro moigiri menyari rapsi cio the nduka uguo maundu macio mothe but finally ni ngodo turatiriri iyo ngona discharges sina karazi ngorani what to do. That's an infection icio cio turali horo wacio discharge difati gukoro na marangi riu tiga rangi icio twahutia ciothe icio twagweta iria natural
ungikaigwa ni yacenjia ni yatuma withwe ungikaigwa ni ranunga ta thamaki kana gitunguru kana kindu gitari kindu gitangiguciriria maniuru ma mundu ukamenya ucio ni thina wina guthini wa mwiri waku so the first thing handu ha guthii kuigurira ndawa ambe uthii wikwo test nigetha umenyeke ni kiu kana utaririe mundu witaro ni ungindariria ni ngumenya ingikuta ungindariria unjiri uraigwo no kana utaririe ndagitari ni gukwira which is which tiga gutengera chemist uthii ukegurire na ndui ni kana niguo the problem there is ni ati uguthondeka na ndakwira atiriri ungitura thondekaga ungitura meragia antibiotics tondu UTI thondekagwo na antibiotics ugutura nawe ugiaga yeast infection na kadinda na icio ingi number 2 ni kuri sexually transmitted infections na sexually transmitted diseases so no wiciria urathondeka yeast na kumbe ni STI riu hindio niguo discharge iracenjia no ikorwo gonorrhea no ikorwo chlamydia no ikorwo syphilis indo icio ciothe no cikorwo cikiu so tiga gwithondeka discharge no tondu ni kikiu instead angikorwo no uhote let us go to a lab meke culture meke testimony ni iriku nigetha umenye ni kiureka however indo nyingi cio ndagweta hathe cut across kunywa mai kunywa probiotics kunina indo iria cina starch na sukari indo icio ciothe icio cirakata across all the mutumia na rute bacteria gonorrhea winayo gonorrhea no mirute ringi uthie kioro he mundu guthiete winayo yeast riu area tukwaragia ya irima ria uciari niho ungigia no tondu maita maingi na wathi fatari actually by that something thank you tareke ndimutaririe hau mutumia rero atua guthi kioro kia bombori kana kioro giki kikorwo na tumai kioro giki gia guikarira giki kia bombo pitratrin maita maingi ndungikiona tondu no naciragithi na gukuthi wona wathi kioro kia bombo hena maundu ndathomithirio ni anti yakwa na no nyende nguthomithie wa mbere wa kinya thini wa kioro kiu ambecarie tissue uigirire tumai tou nigetha tumai tou atua guthi fatari tutikae gukucokerera tondu ndui no gukite especially a public toilet ndui no ucio uma kioro kiu no korwo uma na mathugumo macio mena yeast kana mena bacteria no bacteria tuthia tucikuite taru moko maya makwa tungimekira microscope ni thaici mena bacteria nyingi ni ngeithirie ngugina ni anyongaga ni okay yani ndo nginya uhuthire ngeithirie mundu mirago ngeithirie mundu kuhutitie na matani gucinyitire masafi ni you can imagine bacteria dinacio haha sawa haya ningi ni wihutirie we mwene wina bacteria wina yeast wina protozoa wina indo icio ciothe wacoka wathi wahutia so wona wathi kioro if possible angikorwo no hote akondu hikitwo muno withambe moko mbere ya uingirite kioro kana wona wathi kioro wathi kwihura nduka make sure moko maku matina hutia vagina yaku ukoya tissue jiganu akono mwako huthire tissue if possible huthira tumai turia twa ithiramu it is easier no wona wakinya kioro tuge ni public toilet wambe utinie ga tissue ga gwikira mai ni matige go splash back number 2 tiga guikarira giti akoni ni public tondu ni gukorwo nona guko nikuo guikarire karai kau akorwo hauma na mundu wina murimu na githinde gukingwatia tiga guikarira na number 3 hena ngimekaga waganu reke ngwire mathiaga handu to twamera matiga ikarire ri makaranga akaranga iguru akarenga karai akasquat ucio ni waganu caria kago we ungihota na korwo fiu mauru maku matingi gwitikiria na korwo ni marakugiria uire collagen na simos nigetha guthondeke ri ara tissue na njua ingi ni mekaga uguo tiga guikara muno hau haya number 4 wathi guthuma ri ngenda gukuonia gaka niko karaiga gakioro tiguo wathuguma haha ukuhiririe haha muno ri mathuguma macio mothe niwe megucokerera guku we ndungi understand ni mutumia kenjira mutumia we ndungi understand uguthuguma haha uringe haha magucokerere mothe ciero-ini na macoke guku instead thimiriria mathie haraihu kana korwo ndungihota tondu kuringana na miaka mathuguma macio mathia different spaces ikiraga tissue haha mbere nigetha mathuguma macio matie go splash back to you ni bacteria ciaku ni bacteria recokeria na wata gukora nginya andu aria makona skin taru fango irigiaga njira ya uciari no we no igiaga guku ithemitho indo cihana ta ithemitho so no wirehere skin problems ni undu oguo so ugithuguma ka make sure ndona thuguma
urageria gucoka thutha nigetha thugume haru nginya nyumba gwaku. So number 3, wona watu akwihura ndukehure moko maku ka make sure matina hutia the vagina, uhuthire tissue urahuthira ri ikorwo itheru, tondu no korwo kurahuthira ri guiketie bagi ni yaku na bagi yaku ina safi ina besa ina indo ciothe. So akorwo ni we nyumba oha tissue yaku, na angikorwo ndungi afford kugura iria ciina karatathi ciohetwo already, huthira tissue iri ungihota gwika atia. Aya niki kingi ndariganirwo twarikanirwo thugume ti uthuma he undu ungi ndariganirwo ndeciria uguo niguo you can really take care of that, especially in public toilets. Please be careful. Mirimo mingi muno. Please be careful. Haya, sexually transmitted diseases si transmittable through sex. So the uhoro iyo na sexually transmitted infections si transmittable through sex. So that's a different story. Yes. No urute bacteria virus itagwo human papilloma virus kanua gaku umitware guku. Mundu ina HPV kanua no yuke guku. Thank you gohoro turikiririe. That was wonderful. You know, that was a very good. It was a good show. Na nikiona dina ko interrupt muno, you know, it's so powerful. Wanenda ba maundu maingi muno. That was so powerful. Yes. Mwirori witu wi muthuri hau wina kiurio tuya wira kiurio turaga wiriragiria gukoria mutumia iguru ria vagina na nduri mundu wa kuria ndi haha nikio njitagwo tata wa muro nigetha nguria no tumire ngugi message yo muri agoka gukuriria ngikorwo na matuona niwe gukwirwo na atumia na hindi urafingwo ni mundu ne thambe ini of course twarikanira uguo retikikia nawe ndugetikire muthuri oke aikitie ciara na umite na ku muthuri ni undu wa gitio kirio hete mutumia be withambe moko na giko kuhiuhite atia gutiri kundu hiu ucio rathie. Kwanza osha mikono, moko maku nimekurehe mathina maingi muno thini wa mutumia. So ni wega wirorere nijitagwo karo yo health yuri uracona namo kwina HPV utware kuria kianda. Yes, of course no ithi uguo kuo mundu ethambe kanua. No ririkana atiriri withambe kanua ni undu wa hygiene. No ririkane atiriri human papilloma virus 95% ya mundu wothe sexually active enayo. Mutumia ndewe tura thibitari riu HPV ri ifataraga boost your immunity. Kwa mutino thini wa HPV o A strains kana mithemba mingi makiria ma 200 no igire kana ithatu cirehaga cervical cancer. Riu mutino ni utungane newe irehaga cervical cancer. You are scaring us. I know. Na HPV ndungirigiria na kondo. Tukiogana. Murakenda kuigua wega ndiwe. Asa kali tutige kuogana riu rakioga kiwa ikono kuya na HPV ri. Why? Nukurwaria mundu wako. Ndo namna thuri makoragwo mekaria. Na gutiri riri na gutikire ona tondu ona wakuonga mundu no kuigua wega ri. Mutige kuogana. Let's avoid it. We mwiroreri urona atia? What is your ni idea ya tondu menye atiriri umenye na atiri yugitwaria mutumia waku bacteria icio arore cancer na kwina thuri manjiraga atiri ni ndi mutumia ndari na kairetu ndahenagia na niona ndinakoma na kono ndiraga kisire. Do you know no ge human papilloma virus na gukiss? Yes. Ona H pylori no ge na gukiss. Iria thukagia ndunda iria andu matura thibitari makinywa tukiti tweho munyuaga. Na by the way urabatara kombucha tigana na urabatara kombucha no fatale kunywa mai matheru no tige kuria matunda matinangitio mbere ya pre-cut fruits na kuria tu salad tuliaga tuthia tukiriaga ugo tutari fresh. Eat fresh products no rafatara kombucha no H pylori ni no nguhe na gukiss. I think we are striking a conversation here. Yes. Which is very sensitive. Mudrume kuogo kiria onake agike HPV onake korona ungikoma na gonorrhea no uhe na wiko uguo na ndegure ginya kwina gonorrhea ngiuka guko ona HPV ni irehaga oral cancer to cervical cancer irehaga oral cancer ireha makire mai. You are scaring us. No, it's very true. HPV ni irehaga ona mudura makadona kaharia kiurori hija kayurongete bwana witu ndukaba kebete etikia ngayo tigare rathi. So it is very important kwa uhoro wa HPV tondu andu ingi mesiragia kiria maretigira muno ni HIV. HPV is transmitted through skin contact. Let me shock you, ingikorwo nayo na guhutio uguo na tutiekanite no kugia HPV. However, ngeyo tugitaria turore hygiene itu turore noria tumenyanirire na HPV muthuri rothiaga gakoma na andu aingi arehagira mutumia wake tondu muthuri ni karia. Ungiona HPV ikihota muthuri he muthuri irehaga penis cancer kana anus cancer. Cancer ya kiga kia muthuri kana cancer ya njira ya kioro kinene he muthuri ni urehagwo ni undu wa
human papilloma virus. Na he mutumia muthuri akuaga akahe mutumia kagĩa cervical cancer kana anus cancer kana oral cancer. Ona muthuri nĩagĩa oral cancer. Yes. Ugo horo muthi nĩ waruria muno. You are scaring people. It is very important to note that. Na unlike HIV, HPV do prevent na condom. HPV to prevent na utuika faithful. Yes. Ugo horo rĩkĩrĩria. Yes. Carol your health coach haha kana tata wa mũrĩ ũmũthĩ show you ma deep stuff. Na ndĩretĩkia atĩ mwĩrore nĩ wathoma ũndũ akwa wĩ mũthuri nĩ wageria ku understand ũndũ wĩgiĩ mũtumia nake mũtumia nĩ amenya mũthuri na mũtumia na ciana nĩ tũrĩnyuaga kombucha probiotics. Aiko no wathoma link ĩno ikĩria mũtumia ũngĩ na mũthuri. Ikĩria mũtumia ũngĩ chama-inĩ nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ marashare mũno group-inĩ ciao. Please share. Nĩndĩronire hena group ĩngĩ golf club ĩngĩ atumia makoragwo na chama na maroya video itũ maramĩtũma kũu ndĩrahũrwo nĩ mũndũ thakaga golf kĩrabu kĩu ndĩrauga thengiũ mũno. So share he angĩ nao me Green Park kũrĩa Mombasa Road makona chama matũrama share videos itũ. Thank you so much. We nawe wĩ diaspora wĩ kũrĩa ũrĩ share our video nĩgetha tũthome. Na to nginya ũkenio nĩ maũndũ maitũ no nginya ũndũ rakenio nĩ gĩtheko. Yes. Wewe yakĩre gĩgũgũteithia. Ũrĩkie wes ũteithĩkĩra ho. Carol your health coach ngoragwo na products ici ciothe ndagweta ciĩ in their natural state. Happy Vagina oil ni oil thondekete yao specifically to prevent na manage urinary tract infections na yeast infections. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũragio ni yeast infections na UTIs ndũrabatara gũtinda ũkĩgiĩka mũno. Twaigua tũnyue maĩ, tũnyue kombucha, probiotics, twĩna black seed oil na twĩna Happy Vagina oil na ningĩ twĩna nginya Simos, twĩna package ya tũmĩtaga Happy Vagina package. Mũtumia ũragerera through menopause na ningĩ nĩ aragiĩka ndaramenya gwĩka atĩa nĩ tũrĩ na package ya menopause. Nake mũtumia ũcio ũtarĩ na low libido nayo package ĩho turutaga wĩra na kambuni ĩtagwo R&B Rejuvenating Nature's Beam. Ũngĩtũkinyĩra na gũtũhũrĩra thimũ +254 711 621563 +254 711 621563. Ningĩ no twandĩkĩre message 0750 621563 kana twandĩkĩre email info@rnb.co.ke. No ũthiĩ www.rnb.co.ke kana ũgĩtũcerere mũciĩ witũ mũnene wa Thika nĩkuo headquarter itũ ĩrĩ section 9 ũtanakinya Chania Tourist Lodge nĩ ũkuona Get healthy and stay healthy with Carol your health coach. Twetagwo R&B. Ningĩ twĩ taũni we gũkuhĩrĩirie. Twĩ Ruiru, twĩ Mwiki, twĩ Nanyuki, twĩ Murang'a taũni, twĩ Naikuru taũni, Bamburi Mombasa, twĩ Uganda, twĩ Tanzania, twĩ South Africa, twĩ UK na nĩ tũroka taũni we gũkuhĩrĩirie. Haha thĩinĩ wa description Ngugi nĩ akwandĩkĩire namba iria ũngĩhũra thimũ nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka. Nawe mũtumia ũrathire nĩ ũndũ wa infections, ũragiĩka nĩ ũndũ wa infections, onawe ndugakire. Nawe mũthuri wĩna mathĩna ma erectile dysfunction, premature ejaculation, soka haha thutha nĩ ũkuona show twĩkĩte ya kwarĩrĩria ũhoro wa mũthuri wĩna premature ejaculation kana erectile dysfunction. Reke twĩtĩkĩre twaranĩrie maũndũ ma sexual and reproductive health tondũ maũndũ maya mahutĩtie across. Ririkana na kana tarĩu thaa ici rũcinĩ rũu he kana ngũthondekaga kena mĩaka 5 gatũraga na urinary tract infections gakaheo ndawa citiracoka. Ti kuga atĩ yeast ĩgĩaga mũndũ agimara aca, ona UTI nĩ ĩgĩaga ona thuri by the way ndinarikana gũkwĩra ona mũthuri nĩ agĩaga UTI. So indo ici ciĩkuo reke twaranĩrie na tũthiĩ na mbere na gũteithania nginyagia hĩndĩ wengere. Ngai ndagĩkũrathime na gwĩke wega. Angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ha kũhurũka ũke Healing Rain Center nĩgetha ũkĩororwo tũkahe irio cia kĩmerera tũgũteithia na nĩgetha ũhote kũhurũka. Angĩkorwo nĩ ũraigua meciria maku nĩ maritũhire ũka kũu ũhurũke na nĩ ũkuona psychologist mangĩgũteithia. Nginya hĩndĩ wengere tũtinyue kombucha ithuĩ. Thank you no ngoni ratumakia muno ri. Kahari na no nyitwo ni stress thini wa cue no ri. Tũtikũmaka. Ngwĩciria neregete kũmumunya nyamu. To nginya mũndũ arware mwĩrĩ atige kũmaka, you don't have to. Na ndika na hena mũndũ twekaga show nake agĩtwĩra ũrĩa ũngete gakware kau. Ndarĩrikana show ĩyo. Ngai no amũgitĩire. Ona ya mũthamaki. Thank you. Wiki ndahutirie kaboco i. Akiga mũthamaki
twandikira itu message tatu ringi ndani tuthome. Yes. Thank you so much, asante sana. Thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ni tukenete muno tondu wa gutuhe subscribers yothe mutuhete. We are 250 subscribers. Wow. We are doing good and good and good. You can imagine. Ngai ni wako yokora ni wa guteo muno. Tukinyei 300. Tutanathi meri ingi ta twi 5 uguo ri tuko twi 300 na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you tondu wa wendo waku. Thii na wega tigwo na wega itikagiria tunene hindi wengi. God bless you. Ni jitogwa Kara James Mubi wa bare ya marigo ni wega. Thank you.